ona ndina kiha muno ngiririkana ati kiwanja giki ndarugama umuthi na ndakinyio haha kienjirwo ni mau mau na moraga aingi moraga mamenyaga mundu ni akinyia ni agakorwo horo ucio akinyia hwaini akorwo ndanakua muthenya na matietikagirio kuhuruka mahuragwo makihuragwo na matietikagirio kuhuruka na ingi ni aria makuaga o makienjaga kiki kiwanja uhoro wa gutuika ati ni kirendio ndaiga atiriri ta umwe wa mwana wa mau mau ati kiwanja giki gitiri kwendio gikwendio na uria woete mbeca ni ari citahika Karibu sana mwiroli na muthikiria witwa Bamase TV kuria ratwirorera gukuhi na kuraya twi na ngatho muno tondu nyimu ikaraga thi muga twirorera ni ndirakwite ni gukurehera tafarira ya ruo rwa mau mau mathina maria mahitukagirwo ni andu a mau mau na matigari ma mau mau ona nginya siasa iria ikoragwo thiini wa ndeto ino ya mau mau na muthenya wa umuthi ndacera airport guka kunyita ugeni coordinator wa mau mau na auma bururi na ni agugutarithia ni gugwikirira rugano kuria gwathii na mbere kuria arari na ndona ni wega twaranirie maundu maigana ona na wa mbere karibu sana. Thank you. Yes, karibu sana. Thank you. Na pole kwa safari. That's safari yuma ekohanaga te. Ni jega yuma jega muno. Wi kuria gwiciragia te kuria iguru. Ah, kuria iguru mundu ndaciragia maundu maingi. Ogwitikia Ngai ni ugukinyo wega. Niguo niguo. Eh, na kuma mbura Zanzibar. Okay. Tutana kura. Well, riu ri ni ndona wariria andu na wa Kenya na nginya aria make mafururi mananja urari Zanzibar. Zanzibar urathite gwika te. Zanzibar ri. Ndiratumitwo ni athuri a mau mau. Niguo. Ta coordinator wao tucamanie na andu ari airu othe aria me this yothe amwe kuma Caribbean Islands aria angi marari kuma Germany aria angi kuma America aria angi kuma South Africa na aria matanahota guka kinya aria mararira London turaragia marakoragwo makienja mari online na a Uganda ni marakinyite na turaragiriria uria tungihota kweheria nyakeru tondu ndari auma mabururi-ini maitu na undu umwe ni twambe tumenye aria ene thi o bururi o bururi turutie uhoro mutina miri tondu ona uhoro wa historia ndiri yataririo ya guku nigetha andu memenye na andu mamenye andu aria meguku ni guka mokire na riu koguo matikoragwo mena bata na bururi na nikio murona maundu maria marahanika ni tondu ene thi matiaoire uthamaki wao riria maingatire nyakeru na kuringana na kahinda karia ukoretwo thiini wa coordinating wa mau mau ri mau mau maria magia kihoto kiao tondu o muthenya muteti arugama mau mau ni tugucuburikira mau mau na no wega njuge uguo na itari na guoya ni tukoretwo turathimitwo na atongoria a gikuyu kuma Kibaki tugoka mundu ugwitwo Uhuru na ni twari na former president andu aya othe kuringana na woni waku ri kai matari meciria uhoro wa makimatinirie ka andu a mau mau wathani uria ukoretwo kuo kuma hindi ya first president Mzee Jomo Kenyatta na no kioronire kinya riria mwai wa Kibaki arokire niwe urarutire ritwa ria amau mau gwitwo itoi kuonania mari mikora no niguo mungeretha aturaga ekaga aigagirira andu igenyo nigetha akamahurithania na ndurire iria ingi ya kumorotagira ati andu aria ni mikora no Kibaki nigetha eherio uhoro ucio tondu ni amenyete thiri na uria Kenyatta erirwo anengerwo thamaki ti wao na ndakanere andu a mau a mau ati uthamaki matina heo amere maheo ni maheo uthamaki no ti uthamaki maheo na ndakana maregwete handu na ndakana marehe hakuhi nake tondu akorwo ni amarehire hakuhi nake ndathikiri uria erirwo angioragirwo ta kwa Menkuruma na aria angi moragiwo a mabururi maria mangi mathii kwaria uhoro wothe hacararuku na ni amacainithirio irua merandani matanoka ati matikoimbura Kenya ndina heo wiathi ma yaheo oda ya igoti igitwo ati ati ya 1963 na yandi ina kirauni gia Queen na hindi ria turikorwo handu hega ni ndimuhe copy iria ndikitie gwika research
na ngameruta na yakonania ati Kenya twathagwo na kirauni gia Queen na ni act tutire constitution itu. Okay. Koguo nginya hau no tuge tutitwagia wiyathi. Tutire twagia wiyathi niguo. Na hihi atongoria aria twanakorwo twina uri mwanageria kumakinyira kwa muhiano mwanageria gukinyira mundu ta Kibaki othu ni akihurukire na arohuruka thayu hihi kana mwanageria gukinyira mundu ta Uhuru mumwire maundu maigana ona megi mau mau kiuria kiu giaku ni kiega muno Uhuru gutiri undu ateme atoi na Uhuru ni akoretwo na akigeria kuma riria okire nigetha twarithie haria Kibaki atahotire gukinya wa mbere Uhuru nikia kiria giatumire ere major general wa weru watheru na niwe high priest wa kururi na woikaine kinya ni muthe first president muthe Jomo Kenyatta aria mathire 1948 kirimaini gia Kirinyaga kurutira ngai kigongona na noyo urakoretwo ari wiki uratigarite gutire undu ataramenyete no riria ari mutarataraini wa macokanirire ahote kumariria mari kindu kimwe andu araumire matanahota gucokanirira no ni arakoretwo mejajeno wa weru watheru ni arakoretwo athondeka kiama gikikiretwo mau mau paonia cultural organization na gitumigia arinjite na ritwa riu ri ni tondu hindi ria kwa Kibaki arutire uhoro ritwa ria gwitwo mikora mikorari riria matwarire kesi yao igoti-ini randani mariwo marini mao ri matukanire na ngati na aria majiuthuirie hindi ya mbara koguo ritwa ria rigithuka aria nio mambire kuga nio mekwamba kurihwo koguo andu a maumbo ciao igitigwo ro ruraya no na nie thiini wa micemanio iria ngoretwo ngiaria ni ndimerite mutingitunengera mbeca mumanengere mbeca mutakumanengera hamwe na uthamaki wao tondu mbeca icio ciakinya itikumakinyira ikwoywo ni thirikari iria iho nikio mbeca icio ciikarite ruraya kinya irekererio hamwe na thirikari na wathani wa mau mau uria watunyirwo Kenyatta ugitigwo agicenjanirio na court order na order ya igoti koguo riu ni ihoya riakwa ni riri andu aria makunjigua aria me thirikari-ini umuthi mungikorwo uramenya uria ndiroiga matucarie na ihenya muno ndimataririe uria tugwika nigetha tukire uthamaki uria na guku no gukira guku kira na gutire ngucanie ngikagia ona ndina kiha muno ngiririkana ati kiwanja giki ndarugama umuthi na ndakinyio haha kienjirwo ni mau mau na moraga aingi mamenyaga mundu ni akinyia ni agakorwo horo ucio akinyia hwaini akorwo ndanakua muthenya na matietikagirio kuhuruka mahuragwo makihuragwo na matietikagirio kuhuruka na ingi ni aria makuaga o makienjaga akagwa aria angi ucio akeherio ni aria angi aria angi magathi na mbere uguo niguo kiki kiwanja uhoro wa gutuika ati ni kirendio ndaiga atiriri ta umwe wa mwana wa mau mau ati kiwanja giki gitiri kwendio gikwendio na uria woete mbeca ni ari citahika so mureri witu tutikwenda kureherugano ruingi makiria ungijitikiria tu ni kiambiriria twambiriria tugucera mau mau uigue maundu maria managerera ni tukoretwo tugithianga uguo no tutirehete ndirio thiini wa media ukaigua andu ni mahetukiire ruo ruingi muno na umuthi twagoca ngai ni tondu wa gukorwo twina a coordinator na turangithitie maguru maitu JKI guku ni kuo kiwanja kiria kiratuika kina forogorogo no tukumenya maundu macio mothe so coordinator God bless you so much na karibu Kenya hakuna matata asante asante niye ni niye njitagwo Wangari wa Wacongi na ni niye coordinator wa mau mau paonia cultural organization iria yambiriirio ni muthinjiri ngai witagwo major general wa weru wathiro na niwe wandikiire Uhuru marua riria oigire a mau mau matuike kindu kimwe agicokaniriria mau mau na akirinjista kiama kiu mena mutumia wa General Mathenge uria umuthi ona riu ariho na ngi matari ho Amiru na Embu na andu aya athuri aya me mbere yanyu nio marandumire kuria Zanzibar kuria turari na kigomano kinene gia thi yothe
kia mabururi maria mothe matari maheo wiathi na mari na maratwara mateta mao mbere turaragiriria uhoro wa thino ria withini wa bururi wa Kenya uria nie ndirarugamireire tondu o mundu ararugamagirira kundu kwao na ndiragitaririria uria bururi ni undu ndure waheo wiathi nikio ona ihinda riri murona ukiri na mathina maingi na uhoro wa kugia no wathani utari mwagiriru no utari na mutaratara mwega na uri na kuhinyaniriria to uria o mungeretha oigire ati ni athii kimwiri no ni atiga aruti ake a wira na nikio murona undu umwe ndiragwetire ni uhoro wa Nanyukie ndiraigire Nanyukie ni kuri kambi ya aroi a mbara a mungeretha tondu ndari oima guku nio metagwo Baruk Army for Armed Forces nio maturainagira andu ao kuu na ni matureheire thina munene muno toria murikitie guthoma magathiti-ini ati andu aitu aria me mwena akaunti iyo ya Laikipia marathinio iria iratuthurwo kuu ni aria marerutira mbara kuu Army ya mungeretha makaru amwe ni morite maitho aria angi magakua aria angi mahiu mao magakua kuria kungi irarathukio igacina thi bururi witu nikio ndirenda andu mamenye ati ona riu muthamaki uria wiho Ruto ni muruti wa wira wa mungeretha nduri wagia wiathi tondu wiathi uria mau marwagira na ni waya marandumite maraugire marakinyira kihoto kiao tondu ni kwerirwo ati wathani wao waigwo kabati miaka mirongo iri na itano na waigirwo na njira ya kiwatho na muthee Jomo Kenyatta na Oginga Odinga magicaindindio document iria merirwo matikanere andu ati matinaheo wiathi koguo ithuĩ twathagwo na court order na court order ĩyo ĩtagwo Queen Elizabeth II Kenya Independence Act 1963 chapter 54 koguo ithuĩ tũtikoragwo na gatiba nĩ kũhenio tũhenagio na nĩ wega andũ othe mamenyete ũguo njĩtagwo Paul Wahiu wa Kĩrori na nyumĩte kũya Gatanga na wĩyathi wa Kenya warũĩrĩirwo nĩ Gĩkũyũ Embu na Mĩrũ na marũa maũhotanĩra aria manengerirwo gikombe ni njaguti cia mungeretha ona umuthi na nikio ithuĩ tũtirĩ twahũmũka tũtũraga o tũrũmagĩrĩra nginya tũkaheo wĩyathi witũ bendera itũ yarĩ ya marũri matatũ na ĩrĩa yathanaga nĩ ya marũri mana ithuĩ tũtiũĩ rũri rwa kana nĩ rwaũ na njĩra nguhĩ niĩ nĩ niĩ chairmani wa Central Region na Kenya yote ũguo nĩ kuuga Gĩkũyũ Embu na Mĩrũ nĩ niĩ ndĩmarũgamĩrĩra na ndatigĩirwo gĩtĩ kĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waweru wa Wathiru na kuuma hau ithuĩ twainaga karũĩmbo tũkoiga atĩ tũtigatiga ori tũtarĩ gwa kũrĩma na wĩyathi witũ kĩũmbe bũrũri-inĩ ũyũ na njĩra nguhĩ ũrĩa ngwenda kuuga nĩ ithuĩ andũ a Maumau tũratũmĩte coordinator ũyũ ũrĩa twanengerirwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai wa Weru wa Wathiru tũramũtũma athiĩ agatũrĩrie na kũu na nĩ twetereire na nokĩo tũtangĩnoga tũmwetereire tũigue kana nĩ egũtũrehere ũtheri wa maũndũ macio na macio manini thank you very much okay.
Niyo nani yitako Vincent Mwangi wa Kivuga. Umeta rwa Kagema. Kwa kwa deshi ya mani wa Kagema. Na nidhu matigali majirogi. Kuma 1952, ninyo umuze. Ndiyo tuweta matigali majirogi. Nye diumwa abiriri ya kia magete. Kia maumau Kasho Organization. Kia abiriri na mudhulu isho weto General. Waweru. Otherwise, ni hivyo tuwa kitumete koordinator. Tonewe tukole tuke mumadhuza. Ati hivyo mpira hali si wakinye itie. Kinya tukona keo togitu. Ugo niye duwa kamile hili ya duwa Kagema. Na kwa wote mtoko liya wa Kagema. Na hivyo kole tuke yudhani yore nashia mani. Na koordinator kinya mwede nya wawumode. Kutare kwa kore maio. Awe ati tokyo be furi toge gayo nitago nyabura wa ndungu umete gatanga na muthuri ucio wetago wa weru wa wathiru ari muru wa maitori amukuru na nideke iguaga dingirekio horo uyu tondu aciari othe mathiri okuo na riu ona riu tutire tuona mawega na nimo tukinyagira na riu no twetereire na nikio tunyitireire coordinator nigetha athie atwethere na ritu tukona ati nituona kaundu kanini kare aciari aitu matutigeire. Thank you muno.